uchibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, usikiaye maombi yetu, tena unajibu kwa moto. Baba Mungu, unajibuye kwa moto. Wewe Bwana umwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Mungu wewe ni mwaminifu sana. Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Thank you because of your faithfulness, Lord. Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naomba tu nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ambia jirani ni wakati wa kumsifu Mungu. Ambia jirani ni wakati wa kumsifu Mungu. Na kama tunaweza kuondoka kwenye viti tuingie kwenye uwanda, inaweza kuwa vizuri. Wapi makofi kwa Bwana Yesu? Tuone. Wapi makofi tuone? Yoka. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema Bwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema Bwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wangu leo. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Baba, ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Makofi tu. Tuone kidogo, tuone mbele, tuone. Tuone namna hii.
ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana yeye ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana yeye ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Twende. Yebo. Ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Aliyekufia wewe ainuliwe. Bwana wa mabwana yeye ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Bwana wa mabwana wewe uinuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Twende na maiti wote, twende. Twende. Nadi yako tayari? Tafuta space sasa. Ambia huyo mwingine excuse me. Nipatie nafasi. Nipatie nafasi. Wanasema namna gani? Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu ni Mwokozi wangu. Nimkimbilie nani? Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Tuone namna hii sisi wote tuone. Inua mguu wako namna hii. Tuone sisi wote. Tuminue ae. Tuminue ae. Yesu ni Bwana. Tuone namna hii sisi wote tuone. Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Tuone namna hii sisi wote. Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. For the last time tuone namna hii. Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Yesu wa baraka. Yeah. Wa baraka. Yeah. Wa baraka. Yeah, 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 yeah. Yesu wa baraka. Yeah. Wa baraka. Yeah. Wa baraka. Yeah, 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 yeah. Oh,
okulo, Jehova okulo. Okulo, Jehova okulo. Okulo, Jehova okulo. Okulo, Jehova okulo. Umakonyatiel, ibane orunda runda. Oh no kitende okulo. Umakonyatiel, Ibane orunda runda. Oh no kitende okulo. tena mai. Umakonyatiel, Ibane orunda runda. Oh no kitende okulo. okulo Jehova, Okulo, Jehova okulo. okulo Jehova, Okulo tinende. okulo Jehova, Okulo kipesa. Aya tucheze Kijaluo. Hivi. Wajaluo wanacheza. Hallelujah. Hosana okulo. Kitingi madongo. Jehova okulo. Okulo. Jehova okulo. Okulo. Jehova okulo. Okulo kawono. Okulo, Jehova okulo. okulo Jehova, okulo. Aya nataka tucheze. Nataka tucheze Kijaluo. Okulo, Jehova okulo. Okulo, Jehova okulo. Okulo kipesa. Okulo, Jehova okulo. Okulo kisura. Okulo, Jehova okulo. Okulo tinende. Okulo, Jehova okulo. Okulo kawono. Okulo, Jehova okulo. Oh, hallelujah. Hosana okulo. Kitingi madongo. Jehova okulo. Okulo. Jehova okulo. Okulo. Jehova okulo. Okulo kisura. Okulo, Jehova okulo. Okulo kipesa. Okulo, Jehova okulo. Okulo kawono. Okulo, Jehova okulo. Okulo tinende. Okulo, Aya Jehova tule. Amakoja chien, kibane orunda runda. Nyono kitende. Amakoja chien. Umakonyatiel, ibane Runda. Nyono kitende. Amakoja chien. umakonyatiel, ibane Runda. Nyono kitende. Hallelujah. Ninajua tuko Roiro. Kwa Kiambu County. Bati mimi ni kama nilizaliwa Nyanza. Hallelujah. Amakoja chien. Sema Amakoja chien. Kibande orundo. Kibande orundo. Nyono. Nyono. Kitiende oklo. Chene okulo. Shetani na Kijaluo anaitwa Jachieng. So Amako Jachieng ni kukamata shetani. Hallelujah. We are doing it prophetically. Ni nini kimesumbua maisha yako? Nataka kwa kikamate. Hallelujah. Gibande orundo. Unakazungusha. Ako ka shetani ukakana kazungusha. Unakaangusha chini. Nyono unakakanyanga. Hallelujah. Gitiende oklo unakagonga mateke. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukafanya kinabii prophetically. Ninataka ukafanya with revelation na ufunuo. Nataka ukamata chochote kimesumbua maisha yako. Ukaweza kukikamata, unakizungusha, unakiangusha, unakikanyanga, unakipiga mateke. Hallelujah. Amakoja chieng kibande orundo. Nyono kisiana. Kama talana. umakonyatiel, ibane orundo. Umasikini. Umakonyatiel, ibane orundo. Nyono kitende. Laana zote. Umakonyatiel, ibane orundo. Nyono kitende. Shida ya pesa. Umakonyatiel, ibane orundo. Shughulikia. Nyono kitende. Magonjwa yote. Umakonyatiel, ibane orundo. Cheza muziki wa Yesu. Cheza. Zunguka. Nataka tuingie kikamba wakamba. Wema. Wakamba wako wapi?
malilia wapisa kwa na vigelegele akere kuore asante akorino malilia akorino malilia ya buzunguka ya buzunguka ya buzunguka elide inagera kaiwa kwa hallelujah, hallelujah, wapisa kwa na vigelegele wena karari yanguo endini abarari akaiwa kwa aigoro endini wasaya akaiwa kwa gayo akero de muandete gayo akero de muandete mena wera kana yo gayo ta gode muandete Enige mo akara yakwane kumweda Yewa mwangani kumokembelegia Ilo maitagera no idoli muye Mwangani kumona ogosira usokelena Ilo amoro ketia mwangoloria Kumona ogosira usokelena Wapisa kwa na vigelegele Werekana niyo kuo Ndiye manyita mwangani na makemuraga Kumana ugasira Ejeza kumana ugasira usokelela Kaine mwaga, kaine mwaga, munaine mwaga, kaine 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 mwaga, muno. Kaine mwaga muno ye mwaga kaine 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 mwaga peperusha mikono yako Yeni
atumia maraiga andu othe mo maraiga Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega achilia sasa twende eracio kene mwega rĩu tũine eracio kereke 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 tũine ũkai tũine ũkai tũine ũkai tũine Eli ũkai tũine Eli ũkai tũine Mtumishi wa Mungu anaingia, simama hivyo. Tuselebrate kwa sababu anaingia. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Mtumishi wa Mungu anapoingia, tuambia Mungu, Bwana Yesu anaingia. Mtumishi wa Mungu anaingia. Apostle Jane Kamau anaingia. Celebrate for Jesus. Anaingia kwa uwanja tunapoendelea kumsifu Bwana. Ambia Mungu ni asante kwa sababu mpakwa mafuta wa Mungu ameingia sasa na anapoenda kuachilia. Ambia Mungu ni asante. Celebrate. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi kwa sababu Apostle Jane Kamau ameingia uwanja. Watumishi wa Mungu aliyepakwa, oh haleluya, anapojaribu. Asante. Ambia Mungu sasa. Ambia Mungu sasa. Endelea na kumsifu Mungu. Wera kanario go Edija nore watakaria okitembea mwanani Edi aujage akikona ijira siake onei igaturume kakai onei igaturume kakai Edi kare okitane huoga kuwe aya mothe makirite Ira Johana mubatithie Johana neiguaga heno ritũ aumia ndigi ĩniona igatũrũme Ngai arĩa gokĩte nĩguo makue meya mothe makĩrĩte ĩni mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ĩni mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ĩni ona mangĩnyitana moko mamũrume wĩrekereria ũguo ĩni mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ĩni ona mangĩnyitana moko mamũrume ĩni ona mangĩnyitana moko mamũrume Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ambia Baba ni asante kwa sababu ya kuleta mtumishi wa Mungu katika uwanja huu wa Roiro Stadium. Sema Roiro belong to Jesus. Sema Kenya belong to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukiwa umesimama mahali huko, kwa sababu tunataka tusimame kwa miguu yetu, kwa sababu sasa hivi tunataka tusimamishe kila jambo, kwa sababu mtumishi wa Mungu ameingia na yeye ndiye mpakwa mafuta wa Mungu. Aachilie kile Mungu amemtuma. Tukiwa tumesimama hapo, ninataka tusimame wima. Kama umeketi chini, hata kama wewe ni mgonjwa, simama juu.
Simama juu sasa hivi. Tafadhali simama, kwa sababu ninataka anapomaliza kuomba Mungu tuimbe wimbo wa taifa, kwa sababu ameitwa kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen kubwa. Nataka tunapoenda kusimama pia anapomaliza tusimame sisi wote, kwa sababu ameitwa kwa sababu ya taifa la Kenya. Kwanza tusimamishe kila jambo, tuimbe wimbo ya taifa. Kwa hivyo ninataka tupewe wimbo ya taifa tukiwa tumesimama, ili tupate kumkaribisha. Tuchukue program ili mtumishi wa Mungu akuwe na enough time ya kuachilia ujumbe. Amen. Tunataka tupewe hiyo pambio. Hiyo ndio tunagojea, wimbo ya taifa, ili tupate kubarikiwa. Kama iko ready, nataka tubarikiwe. Kwa hivyo ninaelekeshwa na mwelekezi wangu dakika moja tu, ili tupate kuimba hiyo wimbo wa taifa tukiwa tumesimama. Na kama umeshika bendera ya taifa la Kenya, ninataka upate kuishika vizuri, kwa sababu sisi wote tumezaliwa Kenya na tunaombea taifa la Kenya. Taifa la Kenya ndio msingi wetu na ndio tunaombea. Kwa hivyo tunapoenda kuimba hiyo wimbo, ni ombi lilioimbwa na wale walikuweko. Kwa hivyo nataka tuwekee wimbo tukiwa tumesimama, na Mungu wetu atatubariki. National anthem. Bwana Yesu makofi. Fanya bendera ya Kenya hivi. Ambia Kenya belong to Jesus. Ambia Kenya utarudia Mungu. Watoto wetu watamrudia Mungu kupitia mtumishi wa Mungu mpako mafuta aliyetumwa na Mungu kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tunapoendelea wakati huu, ninataka uchukue kuwa umesimama hivyo, usitoke mahali pale, kwa sababu nataka kukimbia kwa dakika 5 ili nipate kutoka hapa nipatiane hii ili mtumishi wa Mungu aingie. Kwa hivyo ninataka Pastor Ann awe amekuja hapa ili atusomee, na Bwana yetu atatubariki. Kwa hivyo Pastor, tupigie Bwana makofi. Na juu ya jamii zetu, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya jamii yangu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya uzao wa tumbo yangu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya jamii nimeoreka, jamii ambayo nimezalika. Mwambie Bwana ni asante. Umeuchukia na roho moja, lakini kuna wakati wa kumwambia Bwana ni asante kwa ajili ya kile Bwana anakuja kuachilia juu ya maisha yako. Mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya jamii nimeoreka. Asante kwa ajili ya jamii ambayo nimezaliwa, hata kama ni jamii ulizaliwa ukachukiwa. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu wakati unaandaliwa kwa ajili ya kitu kizuri, ni wakati wako kumwambia Bwana ni asante, ndiposa ukaweze kukipokea. Huwezi pokea kwa
moyo ambao haujakubalia kupokea kile ambacho Mungu amekuandalia. Mwambie Bwana ni asante. Nataka moyo wako uandalike. Hauwezi kupokea neno kama hilo. Mtumishi wa Bwana hawezi kuja achilie kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, hawezi kukuelekeza katika maombi ukiwa moyo wako umebeba bitterness, moyo wako umebeba chuki. Mwambie Bwana ninakushukuru. That's why tunamwambia Bwana asante. Nikuandaa, tunaandaa meza mahali Bwana nakuja katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakushukuru na tunakuinua sababu ya jamii zetu, sababu ya uweza wako na sababu ya utawala wako. We worship you Lord, we give you praise, we give you honor. Katika hiyo hali nataka tuende katika kitabu ya Isaia na kuandaa tu kwa sababu ya jamii. Hayo mengine ni ya mtumishi wa Bwana na atakuja kutuingiza. Isaia 43:18 and 19. 43 Isaia 18 and 19. Nitasoma. Remember ye not the former things, neither consider the things of old. Mwathani arakiuga atĩrĩ, tiga kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene, ona kana gwĩciria marĩa marĩ kuo tene. That's why ninakuongoza kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Sababu Mungu anasema ya kwamba tusahau na ambayo tulikuwa tumefanyiwa hapo mbele katika jamii zetu. Bwana asifiwe. Sababu tunataka mtumishi wa Bwana akija tuweze kupokea baraka, because yeye anakuja kuachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe katika jamii zetu. That's why nakwambia ya kwamba ukaweze kuondoa chuki yote iliyo ndani ya moyo wako, chochote ambacho kimekukwasa katika jamii yako, jamii ambayo umetoka, jamii ambayo umeoreka, jamii ambayo ni jamii ya Kenya, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na hapo chini mstari wa 19 inasema, behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Eterera wone odoge mweru uria gweka, ona leo ni uratuika na ni ukuhota kuona. Aterere neguthondeka barabara etwikaneirie kwa werũ-inĩ na ndũme njũĩ igie kuo. Nĩ kĩrathimo ndungata ya Ngai iroka gũtũrekereria. Nawe ũharĩrĩrie ngoro yaku nĩ tondũ wa family. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye umesimamia jamii yako, wewe ndiye umebeba baraka, wewe ndiye utaachiliwa baraka, na wewe ndiye utafanya familia yako ipate kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana ninatubu dhambi na makosa yangu, mahali ambapo nimekukosea Bwana, mahali ambapo nimekuwa na manunguniko ndani ya moyo wangu. Naomba Baba unisamehe, naomba Baba unitakase, sababu ninataka jamii yangu ipate kubarikiwa, ninataka watoto wangu waweze kuinuliwa, ninataka Baba ukaweze kunitendia mambo ya ajabu. Ni sababu wamesema ya kwamba kuna njia na kuja kutengeneza, kuna njia natengeneza mahali ambapo hakuna njia. Ni hiyo jamii yako Mungu anakuja kutengeneza hiyo njia, na ujumbe unakuja na mtumishi wa Bwana na anakuja kuachilia baraka. Andaa moyo wako, jiandae vizuri, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, niweze kupokea uponyaji wa jamii yangu, niweze kupokea uponyaji wa watoto wangu, niweze kupokea uponyaji wa jamii yangu. Mwambie Bwana hata kama nini nimekuwa ikiendelea, wengine tumejaa machukio ndani ya mioyo yetu kwa sababu tumepitia mambo mengi na mazito.
watoto wametufanya tukalia, wamekunywa pombe, wamekunywa bangi. Mwambie Bwana, hiyo yote mimi naiachilia, ndiposa Baba nipokee kibali na nipokee baraka ambazo Bwana unaachilia kupitia mtumishi wako Bwana. Mwambie Bwana, nisaidie. Have your way my Father, have your way Holy Spirit of God, come and reign on my Father. Chukua nafasi hii Baba yetu kwa ajili ya jamii zetu. Umetuandalia mambo mazuri Bwana, tunasema ni asante kwa kutuwaza mawazo mazuri Bwana. Tunaomba Bwana upeleleze mioyo yetu, peleleza mioyo yetu Baba yetu kwa ajili ya jamii zetu, tukaweze kupokea Bwana baraka zako kwa ajili ya jamii zetu, ziinuliwe, maisha yetu yakapate kubadilika katika jina la Yesu Kristo. We worship you Lord, we give you praise, we give you honor. Asante Baba yetu kwa sababu ya wema wako. Asante Baba yetu kwa sababu wewe ni mwema. Asante Baba yetu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu na zote tuseme amen. Tupigie Bwana Yesu makofi, tushangilia kwa shangwe na vigeregere. Shangilia Bwana Yesu kwa shangwe na vigeregere. Tunamkaribisha mtumishi wa Bwana Apostle Jane kutoka upande wa Nyeri, aje ndio atuelekeze hapo, pengine aweze kutuletea mtumishi wa Bwana. Karibu sana, tupige makofi, tuendelee kumpigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Nataka tu kwa heshima kubwa kama vile tulivyofanya jana, nataka sisi wote tujiandae kuja katika uwanja, kwa sababu tunapoenda kupokea mafuta ya Bwana hatutaki kuwa vile tulivyokuwa mwanzo. Najiomba nyinyi yote kwa unyenyekevu, hata walio mbali na walio karibu, njooni tuyapokee mafuta ya Bwana. Njooni tupokee ujumbe kutoka kwa Mungu kwa heshima kubwa. Karibieni mpaka mahali mnaona kizuizi kimefika. Nashukuru Mungu kwa sababu yenu. Maandiko inasema ni heri kutii kuliko kutoa madhabahu hata dhabihu. Asante. Hata wewe ulio kwa ukuta, njoo Bwana anakuita siku ya leo. Na waomba katika jina la Yesu Kristo, njooni tu, tumekuja kwa ajenda moja ya kuomba. Kuna kitu ndani ya madhabahu haya. Njoo tu wewe uliye mbali, wewe uliye katika kazi yako. Siku moja ni njema kuliko siku 1000 mambo yako. Njoo tu katika madhabahu haya. Ujeni tuombe nchi yetu, watu wa Mungu. Mungu anauliza ni nani atakayesimama kwenye pengo. Njoo wewe uliye mbali, njoo wewe uliye karibu. Njooni tumkaribishe mtumishi wa Bwana. Asante kwa sababu ya roho ya kutii. Hata wewe unasikia hiki kipasa sauti, na kuomba tu ukaribie. Uliye mbali, karibieni ndugu zetu, wapigieni makofi wanapokuja. We thank you because you are here. Na kwa sababu umekuja, nchi yetu itabadilika, watoto wetu watabadilika, mashule zetu zitabadilika. Njooni watu wa Mungu walio soko, nyinyi ambao mnaenda sokoni, ni wakati wa maombi. Patia Mungu wako dakika kidogo, mpatie nafasi. Wakati mtumishi wa Bwana, the anointed woman of God sent in this country, anapojiandaa. Lakini kabla sijamuandaa, nataka kuchukua muda mchache tualike biography ya Apostle Jane Kamau ambaye ni mtumishi wa Bwana. Nataka kumwalika Sister Lucy aje atusomee hiyo autobiography, kwa sababu gari ambayo haina jina nadhani mnajua ni ya nini. Karibu sana Sister Lucy. Praise the Lord. Let's shed some light for who Apostle Jane Kamau is. Apostle Jane Kamau, the esteemed founder of the International Christian Prayer Center Nairobi, Women Interceding for the Nation, and Mama Care Foundation. Apostle Jane is a beacon of faith and a devoted servant of God. With a fervent belief in the transformation of power of prayer, she is deeply committed to drawing people closer to God through the authentic teaching of the gospel. As the presiding minister of ICPC Church, Nairobi, located in Umoja Phase 1, Apostle Jane Kamau leads with a heart full of compassion and dedication. Her ministry is dedicated to guiding individuals towards a deeper
relationship with God and nurturing their spiritual growth through prayer and the word. Under the leadership, the ministry has conducted impactful prayer sessions across various regions of Kenya, including Nyeri County, where many were saved and over 300 families were provided with essential food and clothing. Apostle Jane's vision extends beyond the church walls. She is passionate about establishing a rescue center for the elderly and street families to offer them shelter and care. Additionally, she aims to create a central prayer center where believers from the backgrounds can unite and seek the Lord and fortify their faith. Proposal for support. Dear members, as we continue our journey in faith and service, we seek your support for Apostle Jane Kamau and the mission of the International Church Prayer Center. Apostle Jane has shown unwavering dedication to God's work and has faithfully led ICPC Church Nairobi with a vision to transform lives and uplift communities. Our mission: to bring people closer to God through the teaching of the true gospel and sustain them in the power of prayer. Our vision: establish a rescue center for the elderly and street families, providing them with safe haven and essential care. To create a central prayer center where believers can gather, seek God's presence, and strengthen their faith. We are committed to praying for nationwide peace, unity, and economic growth. We also aim to establish a media platform to broadcast our live events and those beyond the boundaries. This initiative will help us to reach more people. We trust that God will provide and will invite you to partner with us in this endeavor. In the spirit of unity and support, we are called to uplift Apostle Jane Kamau's ministry as Joshua did for Moses. The Bible instructs us to write our vision with clarity and boldness, and we believe that together we will make this vision a reality. We invite you all to join us in this noble cause. Your support, whether in prayer, financial contributions, or volunteering, will be crucial in achieving this goal and advancing God's kingdom. Let us seize this opportunity to be vessels through God's work, through which God's work is accomplished. Thank you. Appreciate our sister Lucy. God bless you so much. Hallelujah. Nataka kwa hivyo ukunyenyekevu salimia walio katika media siku ya leo. Just wave at them. We love you, those who are watching us, and we want to join us this day as we come in your presence, dear Father. We come before your throne of grace, our Father, as we come to welcome your servant, oh God, the prophet, oh Redeemer, that you have anointed, oh King of glory, on behalf of our nation, our Father. We put upon your able hearts now, Redeemer Messiah. Take over, Jehovah, Redeemer Messiah. Take over, King of glory. Just lift up your heart, oh Lord, to the Lord as you invite the presence of God in this altar, Jehovah. Katika uwanja huu wa Ruiru waliko wa Roho Mtakatifu upo, hata malaika wanaohudumu mbinguni tawalika katika mkutano huu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umejitia wengi. Hata sasa Bwana tunawafungulisha. Fungua kinywa chako. Kuna baba ama mama aliye nyumbani na anahitaji msaada, na msaada wake uko hapa. Siwambie Mungu amulete. Heja dala shanda Masaya. Ambia Mungu amukusanye, amuende mahali alipo. Kama msaada wake ulio hapa na yeye
hata hajapata habari. Let there be a conviction of the Holy Spirit. Tunaita wa mama ambao wanaweza kulia, tunaita wa baba ambao wanaweza kuinua mikono, tunaita vijana walio na nguvu, tunaita wasichana walio na nguvu, waliofungwa. Jehova, waje wafunguliwe Baba, familia ziweze kufunguliwa. Unapoonda mtumishi wako, Roho wa Bwana shuka sasa, Bwana mtie nguvu zaidi. Let there be clarity, Jehovah, in everything that she says, oh God, in the mighty name of Jesus. Harika huyo mama, harika huyo baba, kwa njia ya kiroho. Invite those who pray, invite those who have been prisoned, katika jina la Yesu Kristo. Andaa madhabahu, andaa madhabahu hata ya moyo wako ukaweze kukipokea. Baba, tunaomba siku ya leo usiache hata nyumba moja Baba ambayo haijasaidika mji wa Roiro. Tashukuru kwa mafuta haya ya mtumishi wako Apostle Jane Kamau, kwa sababu umemtuma na ujumbe amba tunakushukuru. Na waalika yote, na waalika wa mama, na waalika wa baba, watoto njoni tuombe. Asante mnavyoingia katika uwanja. Nashukuru Mungu kwa sababu yenu. We thank you and we honor you. Hallelujah, we glorify your holy name. Andaa mikono yako vizuri. Kwanza upigia Yesu wetu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele na ndelemo. Wacha bingu lifunguke sasa. Kwa shangwe yako na vigelegele, tupigie Mungu wako shangwe. Bingu likafunguke sasa. Let there be an open over. Hallelujah. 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 The prophet is here. The founder of women interceding for the nation. The founder of women interceding for the nation. Apostle Jane Kamau. Apostle Jane Kamau. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Baba Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu siku ya leo.
omothe ni omothe erango mariwe harererie omothe ni omothe turatiga twathika na tuhande mahua na twekera mutharaba wao na mathie kuria matoraga na tondu Kenya ni rarogama Central ni rarogama Regania ni rarogama katika jina la Yesu. Our God is faithful. Ngai witũ nĩ atoiguaga nĩ aratoiguire na nĩ aratoigua mendekana matiende Ngai witũ nĩ araigua. God is going to demolish every evil altar in this country katika jina la Yesu. Tunatangaza Kenya as the springboard of revival. All evil altars, we are going to pull them down in the mighty name of Jesus. Ona haria mare ne maraigua ne maramenya ne gokirwo ne atumia aria mareraga na kegi na turenda kumera tutirenaga maithori ma wana turenaga maithori marakinyera Ngai tunariaga machozi yenye nafikia Mungu. Taina wale tuaria Yesu. Maandamano yalikuwa yamepangwa nasi tunasema watoto wetu hawataandamana. Matikuandamana ciana citũ itikoragwo tũtikonĩnerwo ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Ciana citũ itiraimĩra bara mere nĩ tũramenyire ũrĩa marabangaga ciana ciumĩre nĩgetha maciũrage magĩciĩtaga waandamanaji na ithuĩ tugĩte matiraimĩra ciana itikumĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tunarudi tunasema mipango iliyokuwa ya kutenganisha Kikuyu, Embu na Meru tũroiga atĩrĩrĩ tũkwaria na rwario rũmwe tũtikũgayokanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkũyũ no nginya rũĩ rũcoke mũkaro. Hatutatenganishwa katika jina la Yesu. Hatutatenganishwa. Tumekataa utengano. Tutaongea na sauti moja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrekire ũguo kwĩ mũndũ ũretagwo Moridekai no ũngĩ ũretagwo Hamani. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ Moridekai ararĩ Kawosimeni o ũguo ĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ Kawosimeni oro ũguo na rĩrĩa ararokaga ngĩti-inĩ ya mũthamaki nĩ hararĩ na mũndũ ũmwe ũrakĩrĩ mũnene nĩ aratharaũraga Moridekai nĩ tondũ aronaga no kamũndũ ka wana aronaga gatirĩ ũndũ koĩ aronaga ge kamũtheni aronaga ge powerless no ndaramenya atĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ Moridekai oĩ ndaramenyaga atĩrĩrĩ Moridekai nĩ oĩ Ngai Moridekai ena Ngai wa hinya na tũkĩte kuga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa honokirie Moridekai na rũrĩrĩ rwa Ayahudi nĩ agũtũhonokia tũtirathira ithuĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai. No twage mbeca no twage marĩtwa no nĩ tũĩ Ngai ũrĩa ũgũtũhonokia tũtirathira Regathe ndarathira nĩ ekũhona nĩ egũcoka wera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tithuĩ tũraria nĩ Ngai wakati mtumishi wote anasimama kwa madhabahu yale yote anayoongea sio yake, yale anayoongea yanatokanga kinywa cha Mwenyezi Mungu. We are just a vessel. It is our God who is speaking. It is not us. It is our God. And we are going to prophesy this. Our motherland Kenya haitaisha, haitasimama. Hakutakuwa na vita, kutakuwa na amani, hakutakuwa na tribalism katika jina la Yesu. Kenya gũtigũkorwo na ukabira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mipango yote ya kuinua ukabira hiyo yote ndio tunakataa katika jina la Yesu. Na Mungu yule aliyeokoa Wayahudi anaenda kuokoa
jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Atumia mwiko murioku netokire tokira gweka atia. Tulikuja kufanya nini? Tumelia na tunaambia Mungu mwenye ako na masikio na tunaona anetenda na atazidi kutenda. Ihoya ria kunelio rirafatara na ndiye ria kwende apostle. Ihoya ria kupori rirafatarania na tondu wa Jesu tokiuma na ikurutoho tondu wa Ngai. Taina wale tware Jesu. Ihoya ria kuvivia rirafatarania tokiuma Mombasa toho. Taina wale tware Jesu. Wewe umete kuria umete omenya nduna imakone toho okete Ngai atoigue usijitharau ona korwo we roho ya gorimo ni orimo maitho-ine ma ndoe na kwa Ngai ti orimo ti orimo ti orimo ti orimo ti orimo taino aretwa ria Jesu shekentera bozayanta taino aretwa ria Jesu. Mungu anatenda makuu. Arenda kiugo kimwe gikuhitukagira rucini rwa tene kurekirio guo mundu retagwo Nuhu arerwo ni Ngai atiriri aketha bina eri andu maketha bina nigetha maingire na riria aramerire make maingire ri matinetekera. Nuhu arang'ang'ana araketha bina wika yarekare aroimera kumera atiriri riu toni mwaramirwo ni gwakare yokei muingirane ndirakire na ithe turaigwo kai muingirane njake na wona maingirare ni marone Nuhu ni mararegire mararega goka nginya kuingira enjake otori ona mothe ingi ni maregete kuingira ona twarereirie ni maregete no ni ndirakenera Ngai tondu Nuhu tiga mukana ariu ake maraiguira maroingira thabina aria mararegire kuingira matina honoka ruhiu rwa Jehova na ithe turaiga atiriri ni tondu ni kuri andu mataingirite ithe tukurugama mwanya-ine twire Ngai ndakameketa hende ya Nuhu ndakameketa hende ya Nuhu atuhonaria ciana na bururi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tena wale twaria Yesu. Siku ya leo niliwaambia turoka na maretwa ma ciana cito. Ithwe ni ithuĩ tũtuaga ciana citũ kĩrĩa tũrenda itwĩke na ithuĩ twĩna hinya wa kũrathĩra ciana citũ na ndiramwĩra muandike kila mtu majina ya watoto wake ati uandike kutoka mkubwa mdogo wote. Na kama uko hapa na hauna mtoto umetamani kupata watoto haujapata, hata wewe uandike wale utazaa yale majina utawaita, maana pia wewe unaenda kuzaa katika jina la Yesu. Na katika hayo majina uanze kuwapea watoto wako kuanzia yule mkubwa. Ukiambia Mungu nataka akuwe nini, ukuja kwa mtoto wa pili naye umtabiria mazuri, ukuja kwa mtoto wa tatu, wote kulingana na watoto wako. Ukimaliza kuwapea watoto muniletee majina hao ya watoto nikawainue mbele za Bwana. Na tondu ciana nĩ iratura, watoto watu ndio generation ya kesho, na Saitani ana thĩna wa thakame ya ciana citũ na nĩkĩo maraharĩrĩria na matiko mona. We utandĩkĩte marĩtwa ma ciana tũgĩkĩra worship ĩno tũrekĩra, ndĩrenda o mũndũ andĩke marĩtwa ma ciana tondu mothe ilikuwa kuombea watoto. Ukiwa wewe uko na brothers and sisters, andika hao, andika majina, moke tuhoe, musoke mumarehe tondu ithuĩ twĩna hinya wa kuga ciana citũkĩre igotwĩka. Athuri ona inyuĩ, hata nyinyi wazee musiondoke, muandike majina za familia zenu. Uko na kijana na kunywa pombe, uko na kijana ni sigara, uko na kijana ni bangi na miraa, pia wao Mungu atawabadilisha. Tena wale tware Yesu. Bũrũri ũthondekagwo nĩ ciana, bũrũri ũthondekagwo nĩ ciana, bũrũri ũthondekagwo nĩ ciana. Natangaza na tunasema kulingana na vile tunaambia Mungu, kwa hakika watoto wetu watakombolewa katika jina la Yesu. Kila mmoja muandike watoto. Ona inywe mweko praise the mwana we andike, andika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andika. Kuna nguvu kwa kuandika, kuna nguvu kwa kutamka, kuna nguvu. Maana ninataka ya kwanza tunaingia kwa maombi ya
watoto, tukikatana na mipango yote iliyopangwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona niĩ no ndĩrandekerwa kwa thionya ndekerea kwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũramarehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciana citũ itigũtuĩka njũrũri, tũtigũthomithia tũkoima na gũthomithia katika jina la Yesu. Watoto wetu lazima watabadilika vile Mungu aliokoa Noa katika hili jina lake Yesu. Watoto lazima watabadilika, lazima watabadilika. Hesha kantaraboza reka yende bozekenta rika yende bozeka riana mazaka yante katika jina la Yesu. Tunataka majina. Watoto mkimaliza kuandika tunatokea huku mbele. Tunataka kuingia kwa worship. Ndio tukijiandaa maombi ya kutupeleka chini. Most sababu ya watoto ndio turudi the next session. As tunaenda kumaliza, nataka unisomee kitabu. Pastor Apostle, unisomee maandiko katika Jeremiah 9. Shakaya nterereboza. Nataka tukiotokea, nataka kusoma maandiko katika jina la Yesu. Nifungulie kitabu Jeremiah chapter 9, 17, 18, 20 and 21. Hebu unisomee watu wanapojiandaa, na usome vile itasikika, na ukimaliza kuandika na wale pia wanasikia, nataka mtoke mlete majina za watoto. We are going to dedicate our children officially today. Hawa ndio watasimamia watoto wa nchi yote ya Kenya. Hawa wako hapa ndio watasimamia watoto wetu wa Kenya. Hebu na utusomee Jeremia 9 kwambia muhari wa 17. Maandiko ma Ngai mekuga atiriri, ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ, wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa mareraga na kĩgi, nĩgetha moke ningĩ mũmarekerie mũmaiyũrie nĩguo magwate gũtũrĩrĩra, nĩgetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori, onacio imono citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ. Nĩgũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũraiguo na kũu Zayuni, ũkiuga atĩrĩ, hĩ kaĩ tũrĩ anange, tũrĩ aconorithie mũno, nĩ ũndũ tũrĩ aingate, tũkarutwo bũrũri witũ, ona tũkarutũrũrwo tume matũũra-inĩ maitũ. No rĩrĩ, ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova, inyuĩ atumia aya, na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonye matũ, ona airĩtu wanyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe, o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo, nĩgũkorwo gĩkuũ nĩ kĩambatu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ, ona gũgatonya nyũmba citũ cia ũnene, nacio ciana citũ ininĩirwo o nja, ona o anake aitũ makaninĩrwo ing'aratua-inĩ. Ngai arathime kiugo gĩake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ciana citũ itikoninĩrwo ing'aratua-inĩ, ciana citũ itikoninĩrwo o maitho-inĩ maitũ, nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũrenda kuoya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kuoya na twĩre Ngai nĩ tũnogete nĩ gũtũũra tũreraga, tũtigũthika ciana rĩngĩ, nĩ tũrarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ninatangaza hakuna mama atasimama kando ya kaburi akizika watoto wake. Hakuna mama atasimama, hakuna familia itasimama kando ya kaburi ya watoto. Najua hakuna uchungu mkali kama kuzika mtoto wako. Tunatangaza tũtigũthika ciana rĩngĩ, ciana citũ nĩ ithirĩte na tũtigũthika rĩngĩ. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hata magonjwa yanayoinuka tunakataa katika jina la Yesu. Watoto wetu hawataangushwa ovyo ovyo. Wengine wanalia watoto wao walipotea, hawajui watoto waliko. Tunatangaza katika jina la Yesu, hakuna maafa tena in our country, hakuna bloodshed in our country. Umwagikaji wa damu hautakuwa Kenya katika jina la Yesu. Na nĩtũratangatha kĩgongona kĩrĩa kĩgeragia kwaria Kenya atĩ ũthamaki ũkiuma hathie gũkũ kũngĩ ũgathiĩ na thakame, kĩgongona nĩtũrakararia
katika majina. Ni vyema watu wa Mungu tutoke mbele. Ukitaka kupiga magoti, ukitaka kuomba kama umesimama, tutokelezee mbele ya madhabahu ya Bwana. Kwa kuereria kigongona ne kore hinya. Toka igwe thena. Reke tukuererie kigongona kia Mwathani. Ne tondu geke nekio kigongona kia muthenya wa umothe. Geke nekio kiratwarereria. Torera ne tondu wa ciana. Orerere ciana ciaku. Kiugo giatwira atiriri. Ate njeterwo atumia aria mareraga na kegi. Njeterwo atumia. Moke torere ne tondu wa ciana. Ate tondu gikuore. Kiambatete gigakinya dirisha-ini. Mauti yamepaa. Na tunasema katika jina la Yesu. Gutigokorwo na ikuici. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũratangatha na tũkoiga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona kĩa Mwathani nĩgĩkũrũgama. Kĩgongona kĩa Mwathani nĩgĩkwĩhanda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Worship ya Kikuyu. Katika jina la Yesu. Yes. Rekashaka tararabos. Yesu fono maguta. Magoro ine makenu. Taiga kiugaga. Oi wai Mwathani. Dikereria Jehova Remasha Kayanta Marima Goro Akiaga Kona Goro Wamo Jweria Keyare Daka Akiaga Kona Daka Wayo Tuhurumia Bwana, tumesimama katika madhabahu haya. Yesu, tumekusanyika siku ya leo. Baba, jana tunakushukuru, tulikuwa tumani hapa. Tukaona mkono wako wa rehema ukiwa juu yetu. Na leo tunakushukuru sababu ya ibada ya leo. Tunakushukuru sababu hata yanga ya leo Bwana. Tumekusanyika siku ya leo. Tukiwa wamama Jehova Jire. Tukilia sababu ya watoto wetu. Baba, unatuambia watoto wetu. Baba, ni baraka uliotubariki nayo. Mwathani twagothaitha ciana citu. Ciana citu na Mwathani. Hurumia watoto wetu Bwana, tuhurumie dadi. Tuhurumie, tuhurumie watoto wetu. Tuigweretha Ngai. Igwera ciana citu. Teguo Mwathani. Mwathani ne twoka mbere yaku ũmũthĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho Jehova. Tũgĩgũtĩĩa we mũthamaki mwega. Nĩ tondũ wa ciana citũ. Thengio nĩ gũtũrathima Ngai. Na rĩu tũrĩ atumia nĩ tũkĩte. Tũkĩrĩra nĩ tondũ wa ciana. Tũkĩrĩra ciana citũ. Mwathani nĩ ithirĩre werũ-inĩ. Nĩ ithirĩire ng'aratũ-inĩ. Oi Mwathani nĩ ininĩtwo nĩ njohi.
igathire nĩ gũtuĩka make tũgatuĩka ta atumia mataciarire wongerera kĩerekeri gĩa gũkinyĩire kiugo kĩratwĩra nĩ waiguire kĩrĩra kĩerekeri rĩrĩa kayaga nĩ ciana na ithuĩ tũkĩte tũgĩkaya nĩ ciana cothereria mũtumia Ngai mũthuri we gĩikaro-inĩ gĩkĩ ena marĩtwa ma ciana iria watũheire tũnyitĩte marĩtwa ma ciana citũ Mwathani tũnyitĩte marĩtwa ma ciana citũ ona arĩa matarĩ nĩ manyitĩte marĩtwa mena mweregero atĩ nĩ ũkũmagiria maithori Mwathani wakwa tũrahoya ciana itigũcoka kũnyua njohi ciana citũ nĩ cianyarirwo nĩ njohi nĩ cianyarirwo nĩ njohi ingĩ nĩ bangi woi Mwathani ingĩ igatuĩka make ingĩ igatuĩka lesbian woi Mwathani wakwa turumia Bwana, turumia Yesu, turumia watoto wetu baba yetu. Usikubali watoto wetu wakangamie Bwana. Nokareke Ngai witũ ciana citũ igatuĩka cia kora. Ngai wake wagona Mũrungu wa Isiraeli. Kaigwara tha Mwathani, igwara ciaritha Mwathani. Igwara ciaritha Ngai na masaetere tondũ wa ciana. Rogamia ciana citũ Ngai, handa ciana citũ. Woi Ngai cothereria ngene marĩra Mwathani. Woi Ngai angĩ nĩ kwohwo mohirwo matikaneteithie. Igwatha Mwathani, igwatha Ngai witũ. Igwatha Jehova Ngai, igwatha Mwathani. Igwara ciana citũ na mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũigwara tha Ngai, tũigwara tha Mwathani. Tũigwara tha Jehova Ngai. Turumia Bwana, turumia mairidiwa. Tũigwara tha Ngai, igwara ciana citũ tha Mwathani. Woi Jehova niwe waririo kiuga atĩrĩrĩ atĩ atumia tũcokanĩrĩre tũrĩre nĩ tondũ wa ciana nĩ tondũ ona twaga kumĩra tũthaithe Ngai atĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩigwĩkire Misiri gĩgĩkũigwĩka nyũmba-inĩ citũ Ngai na rĩu nĩ tũigwĩte Mwathani na nĩ tumĩrĩte nĩ tũigwĩte Ngai cothereria Mwathani o mũndũ nĩ tũnyitĩte maratathi Ngai twandĩkĩte marĩtwa ma ciana citũ mũthamaki twandĩkĩte marĩtwa ma ciana citũ Ngai tũkiuga atĩrĩrĩ mũthamaki wa thayũ ciana citũ itikũnyarirĩka ciana citũ itigũthira ciana citũ nĩ igũtherema in the mighty name of Jesus. Ngai igua kĩrĩro gĩa ciari Mwathani igua kĩrĩro gĩa ciari Ngai tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa ciana igua kĩrĩro gĩa ciari Mwathani tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa ciana woi Ngai woi igwatha Mwathani igwatha gatũrũme ka ũthingu igwatha Ngai witũ woi Jehova igwatha Mwathani igwatha turumia Bwana hurumia watoto wetu Jehova oh yes Jesus tuigwara tha Mwathani mũthamaki mwega Ngai ciana citũ nĩ ithirĩre werũ-inĩ ciana citũ nĩ ithirĩre Ngai ciakĩra rũcinĩ na njohi ciakĩra rũcinĩ na bangi ciakĩra rũcinĩ Ngai thiaga mĩng'etho ona arĩa mathomete makĩraga mawĩra woi Ngai nĩ twagũthaitha tũigwĩre tha ririkana ciana citũ cikageria kũroroka na igĩcaria mawĩra cirorete kana nĩ ikũigwĩka Mwathani nĩ twagũthaitha tũnyitĩre ciana tuonerie ciana Ngai wakwa nĩ tũraiga ciana citũ itigũthira reke itikaumĩra bara Ngai nĩ twakararia nginya maandamano Shaka yande bozekete tukarima zekete kayande ciana citũ itikumĩra bozekete twakararia ciana citũ itigũthira Ngai itigũthira thĩinĩ wa itigũthira mĩbango yothe ĩbangĩtwo atĩ nĩgetha ciana citũ ciumĩre nĩgetha ciana citũ ithire nĩtwaragania mĩbango ciana citũ itikumĩra mĩbango thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũrĩa maikarĩte ndundu mebanga ciana ciumĩre Ngai nĩtwaragania
Aria tukaraga goko thi. Ciana Ngai. Igoro ni karagwo. Twigatara. Ciana citu itigothira. Ciana citu itigothira. Ngai ni waretwa ria Jesu. Sotheraria Ngai wake gokona. Mabagatana kiaitu moimera. Twigatara Mwathani. 47 counties. Anake matigothira. Anake matigothira. Ciana citu itigothira. Ngai ni waretwa ria Jesu Kristo. Roro ni rwaraciara rwitũ rwa rũciũ. Roro ni rũciara rwitũ rwa rũciũ Ngai. Matigothira Mwathani. Tumepangwa mipango yote Bwana iliyokuwa imepangwa kinyume na watoto wetu. Tunasambaratisha na kuteketeza katika jina lako Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwaraga ciana citũ nĩigũtũũra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na rĩu Ngai wake wakona tacotheraria Mwathani nake nĩmahirwo nĩ marama njohi. Oroigire atarare Baba atĩ njohi nĩ kĩgongona nakĩo ingĩ nĩmahirwo Mwathani. Twakararia Ngai twakararia kĩgongona kĩa njohi kĩrĩa kĩnyarire ta ciana citũ kĩrĩa kĩnyarire ta ciana citũ. Twigacerere Mwathani arĩa othe mahetwo nĩ njohi nĩmahorwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Saitani twagũtangathĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh yes Lord Jesus. Ndio Bwana Ngai wakwa nĩtwakwenda nĩguo Ngai Mwathani tũiguithanirie Jehova aciari manyitĩte marĩtwa ma ciana. nĩguo Ngai Tunaombea Baba kuanzia watoto wetu. ndio Baba yetu. Our firstborns, oh God. Oh yes Baba tunakupatia watoto wetu Baba kuanzia wa kwanza wa pili wa tatu mpaka wa mwisho. Ukaingilia Jehova jina. Umetupea power and authority Baba ya kukomanda watoto. Tunaomba Yesu kaingilie. Tunasema watoto wetu hawatakunywa pombe, hawatakuwa ma lesbian, hawatakuwa magay, hawatakuwa drug addict katika jina la Yesu. Mwathani ciana citũ nĩ watũreheire tatigo citwara rehab, nĩ watũreheire Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ watũreheire ciana, nĩ watũreheire ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku katika jina lako Bwana. Mwathani nĩtũthĩnĩkĩte ciana citũ Ngai ona arĩa twĩnao nyũmba. Nĩguo Mwathani Ngai wakwa matire mahikania Ngai mĩaka ĩgakinya Ngai nĩguo Baba anake matikahikania Ngai airĩtu aya matikahika maraciarĩra riko. Ngai nĩtwarega ciana citũ nĩikũhika anake nĩmekũhikania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai nĩtwakũthaitha nĩtwathomithirie ciana aingĩ tũgĩthomithia ciana o rĩrĩa cirathiĩ gũkinya primary Saitani agakua na makaga mawĩra. Aingĩ nĩ magraduate Mwathani matũraga mathiũrũrũkaga, aingĩ makomaga mĩtaro matirĩ mahota kwĩhe irio na ithuĩ tũmaheaga. Tũrenda kwaria atĩrĩrĩ ciana citũ nĩikũrũgama, aya magraduate nĩmekuona mawĩra, watapata ajira, watoto wetu watapata ajira, watapata ajira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Akene tũrathomithia ingĩ igatũgia ikaraga cukuru. Mwathani nĩtwaiga ithuĩ tũtigũthenio nĩ ciana, itigũtũnyarira nacio ituĩkĩte cia gũtũiya. Oi Ngai Mwathani tũiguĩre tha, akiona tũtingĩhoka ciana citũ tũhingaga manyũmba na tũgathiĩ na macabi. Ngai ciana citũ itũrũgamaga igatũruma. Roho ũyũ nĩtwaruma roho ũyũ ũtũmaga ciana
ndirenda ici Naguo Ngai. Twacĩarĩria Baba. Na twacĩarĩria Ngai. Ngai nĩ tũconokete mũno Ngai. arĩa tũtaconorithĩtio nĩ ciana ici rĩ Naguo. Mwathani na ithuĩ tũramahe irio Naguo. arĩa tũtarahe irio Ngai rĩ Ngai. aingĩ nĩ twathikire Naguo Baba. aingĩ nĩ tũtiũĩ mĩrĩ ya ciana yathire kũ Naguo Ngai. Oh, Jehova tukumbuke Bwana. Jehova kumbuka wazazi mayatima. Yesu kumbuka wazazi baba yetu. Tukumbukia watoto mayatima. Tukumbukia watoto Yesu. Tulirikana na ciana Ngai. Ririkana na ciana rwitũ Mwathani. Tulirikana na ciana Ngai. Nũkareke ciana citũ inyarire Baba. Tuonokerie ciana Mwathani. Oh yes Lord Jesus. Tuonokerie ciana Ngai. Tuonokerie ciana Mwathani. tuhonokerie ciana Ngai. honokia ciana citũ Honokia ciana citũ Ngai Ngai. cicokie makanitha-inĩ Nĩguo Mwathani. tuonehinga kũrĩa ciana ici irũgame Nĩguo Ngai. tuonehinga kũrĩa itiga bangi tuonehinga kũrĩa ihikania Nĩguo Baba. tuonehinga kũrĩa itiga kũnyua njohi Nĩguo Ngai. tuonehinga kũrĩa ithome Nĩguo Mwathani. tuonehinga kũrĩa ciana mawĩra Ngai. no tũkiuma kĩrĩma Mwathani rĩ Nĩguo Jesu. tũgatũngwo nĩo marĩa rĩu Nĩguo Ngai. tũgatũngwo nĩo makomete bara Oi nĩguo Jehova. Mwathani nĩ tũconokete Ngai woi Ngai twagirio ciana tũngĩgĩtĩra Mwathani ona ithuĩ twagĩciaririo ta tumia arĩa angĩ Ngai tũhonokerie tu kũngĩkinya nĩ mĩario yaririo nĩo twakanja mũthenya wa ũmũthĩ arĩa maigire ciana citũ itikarogama ndararogama ngaiga ciana nĩ ikũrogama twarogama mũthenya wa ũmũthĩ twaiga ciana ici citũ nĩ ikũrogama twaiga nĩ igũtuĩka ciana kũrĩ nĩ tũgwetera ciana ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Katika jina lako Bwana. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ Katika jina lako Jehova. nĩ tũgwetera ciana ici Natogwetera ciana Ngai. nĩ tũgwetera ciana ici Nĩguo Mwathani nĩ ikũrogama. Mwathani angĩ nĩ tũkũrire Ngai. na tamaka tũtirĩ na hinya wa gũcaria Nĩguo Ngai witũ. ta ciana ici no ithuĩ ciĩtagia mũtu Nĩguo Mwathani. angĩ Mwathani manjĩraga atĩrĩrĩ Ngai. atĩ mangĩaga kũgũrĩra ciana ciao kecohi makundare Nĩguo Jesu. atĩ ciana icio no kũinaina cinainaga rĩu angĩ manjĩraga njohi ĩtuĩkĩte ta ndawa nĩgetha ciana itige kũinaina mere makaiga gũtirĩ ũndũ matageretie magathiĩ rehab magathiĩ thibitarĩ gũkarema we Ngai nĩwe ũhotaga atumia nĩ manyarirekire mũno ririkana Ngai wanyu wa mũira rĩrĩa mekũhũrĩra thimũ kana tũcemanie rĩ Nĩguo Ngai. maigaga woi ciana ciakwa mũtungatĩri Nĩguo Jehova Ngai. gũtirĩ mũtumia ũnjĩraga ndĩmũhoere atonge gũtirĩ mũtumia ũnjĩraga ndĩmũhoere agĩe indo maigaga hoera ciana ciakwa irũgame maigaga hoera mũciĩ waku ũrũgame Ngai Jehova nĩ tũkire atumia aya Ngai ona arĩa matanokarĩ na githĩ tũrakĩmona maturĩtie maruma nyũmba mao angĩ me mawĩra-inĩ angĩ mabũrũri ma kũraihu marogamĩte mwanya-inĩ tũrogamĩte mwanya-inĩ tũrogamĩte mwanya-inĩ Nĩguo Ngai. tũrogamĩte mwanya-inĩ tũrogamĩte mwanya-inĩ Oh yes. na ũndũ wa ciana Ngai Nĩguo Ngai. ũranjĩrire Januari Ngai. njĩrĩ atumia tumĩra tũhere Nĩguo Mwathani. twarĩkie kũhera Ngai. twarĩra nĩ ũndũ wa ciana Nĩguo na Jehova. tondũ twarĩra nĩ ũgũtũigua Ngai. Ngai nĩ tũraherire tũrarĩ gũkũ na mbura Nĩguo Ngai. tũrairĩrwo gũkũ tũkĩhera Nĩguo Jesu. Mwathani ũmũthĩ nĩ tũkire Nĩguo Baba. tũhingie kiugo gĩaku Nĩguo Ngai. gĩa kũrerera ciana Nĩguo Jehova. ona arĩa matakinyĩte mekũraihu mena wendo mohirwo nĩ mawĩra aingĩ magire tigiti wa kũrĩha ndege aingĩ mekũraihu tu no kũremererwo Nĩguo Ngai. angĩ no kwahwo nĩ watho na ndini na hoyo wa ndini wohete atumia Nĩguo Ngai. atĩ nĩ tondũ me o ndini Ngai nĩ twaruma o ndini
mwere wa Kristo we marika yanda rihanda bozeka yante araiga ciana ne ciahona riu ni undu wa kwioithania na mwere wa Kristo ciana cito ne ciacoka restoration of our children jarima zekete kereboka remasha kanderereboka araiga motikorera rege Kai araiga motikorera rege araiga motikorera rege araiga motikorera rege atumia totikorera rege netwe yaore odini netwe yaore odini we yaore odini taino wale twara Yesu Kristo no wakayara chera temoria terere ahujia meko mutwara ko ati atungatine komeko mutwara tondo ne maramukania mutikoimerere mugathathaie Ngaire oi kayara chera demoririkania terere ne korare na ndwa na mango marakoretwo mohetwo ne mango no reria maroire ikinyare kayara kerire makinya mururumo na ne maratwekiria kuotenerwo kayara chera moe ikinya matigane na odini odini na gwatomete tothire odini na gwatomete tothire nyumba cito ininetwo ne odini ciana cito igathira ne odini torogameni kwe mwere wa Kristo tondu niguo gutuhonokia ona Apostle Jane ndari kundu ya kumutwara no mwere wa Kristo niguo aratuhonokia Apostle Jane is just a vessel Ngai aroiga tumuthikereria mutungati uyo muthikereria munabii uyo na tondu andu metete Elija ndari na andu ake oi Ngai hui mwathani ndire kundu ndirenda kumutwara ndire kundu ndirenda gutwara andu ona ndire gwa kumutwara ona ndingimuiganiria kuria ndungataga ni ndingimuiganiria ni negutuma andu metwo ta Elija ndimwira muthigane na odini ni negutuma andu metwo ta Elija ni ndire bata na andu ndinao ni ndire na gwa gutwara andu ni a Ngai andu ni aku Mwathani Elija ndari na kundu gwa kumatwara ameraga maigua na magaroroke andu metwo ta Elija ndamwira mugaroroke mucoke ithono-ini cianyu muri andu magarorokete ndamwira muigue atiriri na kuri Ngai uraganaga na kuri Ngai utiraga na kuri Ngai uhonokanagia Ngai aranjira mweherere odini muigua mugambo wake ukiaria aranjira yo ni mugambo wake muigua mugambo wa Ngai ukimwira mwehere odinine tondu mwaga kweherere mukuninwo ni odini na ciana ni ithirite niguo Ngai ati ni atiriri ciana tondu ni ithirite ri odini ucio mwohithanirie naguo mwikeirie atia Ngai aroiga muthikiririe mugambo wa Ngai mucoke ithono-ini mucoke ithono-ini cianyu muiguete Ngai ni araria mucoke ithono-ini cianyu mukiguaga ti kwega ate honi na biringi ni iraiguekana Mwathani akigera kanitha ni hindi ya kugera kanitha ni hindi ya kugera magetha urarumiuria gukorwo hana atia oi Ngai tuiguere tha Oh yes God hanafine marahokete aingi akuga onao ni akoroga matarita koroga matarita moigwe kana moikare na moikare moyaterere Ngai ni aroka Yesu ni aroka mweherere odini ndirarwo ndimwira mweherere odini ni ndiokete kugera magetha ni ndiokete kugera sirika ni ndigerete asirika ni ati asirika ndena batanao na mwere wa Kristo uranyarira na kiugo na rika yanda na ndomereri cia Ngai ini eginyie ona ndoima gukũ itaga gicoka
mountain. Ona ndirakire nyerekia muiro. Ona ndirakire na ikuru. Ndirakire na ikuru magarurukanie ndike mahirako. Ona inywe ndirakimwena mugarurukanie ngomuhirako. Nyenda kwaria ndiraria. Hori andu metwo ni Ngai. Haranjerire ndiharererie. Andu ni akondo mathe yothe. Haranjerire to Kenya. Nimukama kamono mwaga kuigwa. Tondu Ngai aranjira ndimwire ona Jesu ndaiguirwo kwao. Kenya nimukama mwaga kuigwa thauti ya Ngai mugaruruke. Tondu riria nguthie na njare acio Ngai araiga nimakanyamukira na nimakagarũrũka na nimakahonokio. Oh, thank you, Jesus. Ũguo nĩguo ndĩrerwo ndĩmwĩre atĩ nĩgũgũkorwo na thĩna mũingĩ nĩ tondũ Jesu ndaiguirwo kwao. Ngai aranjĩra no Ngai ndagatigarĩte athamie bũrũri wa Kenya. Arĩa mena nja nĩmakaigua, andũ a ndũrĩrĩ ingĩ nĩmekũigua, watu wa nchi zingine watasikia. Mauti Kenya wakikosa kukusikia nitakutuma kwa another tribe and they will hear you. And I will spare them. God has signed this. Mount Kenya hawakusikii. Tuigweretha Ngai, tuigweretha Mwathani, tuigweretha Ngai, tuigweretha Jehova, tuigweretha Mwathani, tuigweretha Ngai. Niwaigire atarara Mwathani hata gĩtaro kĩa Mount Kenya Jehova nĩgũkũ gĩituĩka. Nĩtwarega tũtigũthira Mwathani, nĩtwarega tũtigũthira Ngai. Mũndũ wothe waragia rũrĩrĩ rũrĩa tũraria tũtigũthira. Ithuĩ nĩtũgũtũra, ithuĩ nĩtũgũtũra. Ciana citũ nĩigũtũra, ciana citũ itigũthira. Ciana twa marĩtwa maingĩ Ngai, ciana nino igetwo marĩtwa maingĩ Jehova, igetwo monge kesi kaninwo. Ciana citũ itikũhuka, rũciaro rwitũ rũtikũninwo Ngai, magathondekerwo njohi ya kũmaraga nĩgetha mathire. Tũiga matigũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wathikĩrĩria kũrĩa maroragwo nĩ njohi no centro, wathikĩrĩria kũrĩa maroragwo magĩbatithio marĩtwa no centro. Nĩtwarega Ngai, rũrĩrĩ rwitũ rũtigũthira Mwathani, tumekataa. Nĩtwarega Ngai, ciana citũ itigũthira. Nĩtwarega ithuĩ tũtigũthira Ngai, ithuĩ tũrĩ mwĩhĩtwa waku Jehova, tũtigũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtigũthira Mwathani, nĩguo tũtigũthira Mwathani. Nĩguo nĩ waririe, nĩguo korwo andũ aya nĩ maiguire Ngai mĩaka ĩrĩ ĩthirĩte-rĩ, nĩguo Jesu ũhoro ũyũ ũhanĩkĩte Mwathani nĩ aririe, nĩguo na akĩnjĩra njĩre andũ Mount Kenya nĩ magateng'era, nĩguo akĩnjĩra ndĩmwĩre mwari na riwario rũmwe mĩaka ĩrĩ ĩthirĩte Ngai nĩ anyonirie Mount Kenya gũkĩninwo, nĩguo na akĩnjĩra atĩrĩrĩ njĩre andũ marie na rwario rũmwe, ngageria kwaria gũtirĩ mũndũ thikagĩrĩria. Ui Ngai, ui Mwathani, ngĩaria na atongoria makĩaga kũigua. Rĩu kũrĩa tũrĩ Ngai nĩ tondũ wa aya maiguĩte, nĩguo Ngai, nĩ tondũ wa ithuĩ tũiguĩte, nĩguo Jehova. Ui Mwathani Ngai, ũrĩa ũrerire Ibrahimu atĩ ona wona kamũndũ kamwe nĩ ũkũhonokia Sodomu na Gomora, nĩguo Ngai. Ngai ithe witũ nĩ tũingĩhĩte, nĩguo Jehova, twĩ makĩria ya mũndũ ũmwe. Iguĩra Central Kenya tha, iguĩra Central Kenya tha, iguĩra Central Kenya tha, iguĩra Central Kenya tha. Ngai nĩmacokanĩrĩrie nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraiga Central Kenya yarie na rwario rũmwe Ngai. Mwathani ririkana Deputy President akomete kĩbara-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩtwatũma araika aku mamũhutie gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, aroke na ahone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũcokie ũmũgitĩre, gũtirĩ
president tekio twara horare tabia korogama kigongona gekirogama reu rogama reu kigongona geke andu aya nĩ maingagĩra makanitha-inĩ mena ũrũmwe Ngai ũrũme ũcio nĩguo twacokia athĩnjĩri arĩa magũthaithire Mwathani na githe matiaturirie maru mbere ya athĩnjĩri aku makanitha-inĩ tũmeno yũkĩte gatagatĩ kao nĩtwamemunya nĩtwameragania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ mũira Mwathani tondũ kĩgongona gĩaku nĩ kĩaragia nĩkĩo twahoya rĩu kĩambie kwaria ririkana mũthenya ũrĩa twoimĩrire ũtukũ tũgĩthiĩ tũgĩbanga raini Mwathani twĩna matanya mega rĩu nĩ twete we kĩgongona gĩkĩ kũrĩ arĩa nĩ twagweta we kĩgongona nĩ tũragweta arahũka rĩu warereria bũrũri wa Kenya ririkana President Ruto ririkana deputy wake ũrugarĩ ũrĩa wekuo Ngai nĩ twaigua horerio nĩwe rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai ũthũ ũyũ ũgĩte gatagatĩ ĩno nĩ ngoma nĩtwamemunya Ngai nĩtwagũthaitha twareria President Ruto come back to his senses God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai mũthamaki ũrĩa twacagũrire ũcio nĩwe rĩu tũreta President Ruto ũrĩa twacagũrire nĩwe rĩu tũreta ũrĩa ũrĩkagĩra kĩgongona-inĩ akarere maithori mau macokie Ngai cokia maithori macio Ngai mau mairwo nĩ ngoma nĩguo Mwathani maithori mau macokie Mwathani Ngai Mwathani na githe ti ndungata yaku Ngai anaroga makaria kiugo ona mandĩko nĩamoĩ mũno rĩu nĩ twarahũra kĩgongona thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi kĩmũkore thaa ici nĩ twagĩtũma twatũma thakame ya Jesũ ikiwangame madhabahu ikamsurround ikamung'oe mahali amepandwa ikamung'oe ikamrejeshe kwa madhabahu yote ile walisimama ya Mungu ishio milele katika jina la Yesu Kristo nĩtũragweta Ngai tũrũgamĩte na atumia na athuri Ngai wakwa kĩgongona kĩrĩa gĩothe kĩeroreirwo thengime agĩcothereria tũkĩheo ciĩranĩro Ngai we nĩwe waiguire na Jesũ na Roho mwarĩ ho araika arĩa marĩ ho mũthenya ũcio nĩo ndeta rĩu araika arĩa marũgamire nĩo ndeta rĩu maharũrũke maikũrũke macokie kĩrĩkanĩro gĩcoke mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhitire Mwathani mĩhĩtwa yothe manehĩtanĩra tondũ nĩnjũĩ kwĩ mĩhĩtwa mehĩtanĩire Mwathani nĩ harĩ na mũraika waku mũraika ũrĩa warĩ ho Ngai rĩu nĩtwamwetie acoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai tũraiga atĩrĩrĩ ũthamaki wa Kenya ndũgũthira ndũgũtuĩka ũthamaki wa mbara Ngai angĩkorwo athĩnjĩri nĩ mariganĩirwo makĩruta wĩra wa kũhoera mũthamaki makĩehera nĩtwacoka rĩu nĩtwacoka ithuĩ Ngai tũtirĩ twarĩa metha ona ĩmwe ya mũthamaki na nĩkĩo tuoka gũkwĩra ũmũcokie Ngai mrudisha Bwana rejesha our president oh God rejesha upendo between him and our deputy president Ngai arĩa marahũkire matuĩte ngoma makaingĩrwo nĩ roho wa ngoma marĩa atongoria bũrũri makaingĩrwo nĩ roho wa ngoma makĩgeria kũgayũkania ũthamaki ũyũ nĩtwamanyita nĩtwamamorania ũthamaki ũcio wa ngoma
Shakantarabo. Oh, yes, Lord. Rekantarabo. Oh, yes. Rekentereboka. Oh, yes, Jesus. Thini walitoria Jesu. In Jesus' name. Ngai ni akwaria na ekuga atiriri. Ate inywe atongoria muikarire ite. Negua. Ngai wito ni arakarete ni undu wa ungumania. Negua. No hingo ria mwehingeire kigongona giake. Negua. Ni tondu ni kigongona kia Ngai mwehingeire ohinga. Na Ngai araiga ni areruo na mundu muriagira ng'oro. Negua. Koguo korwo ni murenda thayo. Negua. Mucoke kigongona-ini kia Ngai mukahoe muhera. Na muhoerwo muhera ni athĩnjĩri Ngai. Negua. Athĩnjĩri Ngai aria mamuigereire moko. Ni aira uria mwerire Ngai. Negua. Andu no mage kuigua no Ngai araiga ni aiguire. Mucoke njĩra-inĩ cia Ngai. Negua. Tondu mwaga kuigua Ngai araiga atiriri. Ni muguthira mwe kwa mwe. Ni ati ni ndiraiga ni Ngai. Atongoria aya mwereire kĩrĩkanĩro na Ngai. Mũgacoka mũkerera Ngai ng'oro. Ngai araiga ni mũrakaru. Negua. Araiga mũcokerere kĩgongona. Mũcokerere kĩgongona gĩake. Negua. Mũcokerere kĩgongona kĩa Ngai. Mũcokerere kĩgongona. Mũcokerere kĩgongona. Mũcokerere kĩgongona. Atongoria bũrũri cokererai kĩgongona. Cokererai kĩgongona. Nĩ tondũ kwaga ũguo Ngai araiga ni akũrũgamia raia. Araiga ni wakũrũĩrĩra raia. Na ni agũthengia guoko kwa hotani igũrũ rĩanyu. Na nĩ mũkuona ũrĩa Kenya gũgũikara. Nĩ tondũ atongoria nĩ megũthira. Bendera igũtũra nusu mũringoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wona atongoria megũcokerera Ngai. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri Ngai witũ araheana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri Ngai witũ araheana. Atongoria macokerera kĩgongona kĩrĩa macaritire, kĩrĩa mahenanirie, marũgamĩte makĩigĩrĩrwo moko, wakarudi wakasariti madhabahu ya Bwana. Mama anatangaza msiporudi kutoka siku ya leo ati mtangaze muone vile kutakuwa. Kenya bendera itaishi nusu mlingoti. Iguatha mwathani. Iguatha Ngai. Iguera bũrũri witũ tha mwathani tũiguĩre tha. Mwathani marĩria macoke. Marĩria Ngai. Magĩthira tũgũtongorio no. Nĩguo Jehova. Ndĩrona bũrũri wa Kenya ũgĩathanwo nĩ jeshi. Ndĩrona bũrũri wa Kenya ũgĩathanwo nĩ majeshi. Iguatha Ngai. Iguatha mwathani. Iguatha. Bũrũri wa Kenya ndĩrona ũtigetwo wĩra-inĩ. Iguatha mwathani. Ngai. Tũiguĩre tha Ngai. Mwathani. Tũiguĩre tha mwathani. Iguatha Ngai. Iguatha mwathani. Iguatha Ngai. Tũiguĩre tha mwathani. Iguĩra bũrũri witũ tha. Iguĩra bũrũri witũ tha mwathani. Tũiguĩre tha Jehova. Ngai witũ iguatha. Aria rũhuho mwathani. Nĩkĩo tũkire Ngai. Nĩkĩo tũkire Ngai. Nĩkĩo tũkĩte mwathani. Nĩkĩo tũkĩte Ngai. Nĩkĩo tũkĩte tũgũthaithe mwathani. Jehova iguĩra bũrũri witũ tha. Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie ona tũgagũkararia. Mũthikũthikĩrĩria tũkumbũrĩre mahĩtia. Ngai ngũre maitho wone twĩ njĩra-inĩ na twĩ njaga na ng'aragu na kũnyota na thũ igatũrigicĩria. Wekĩhoti mũthamaki wakĩhota tũrekere. Tondũ Ngai moko marĩa wamambirie no kĩamũra. Waigĩrĩra mĩtwe itũ nĩ ithuĩ twamagĩire bata. Mũtheru wa Iburahĩmu heya mũrimũ tuohere. Jehova maguta marĩa waitĩrĩirie ngoro citũ moime
Mwathani tuhonokia Jehova. Ithuĩ nĩ ithuĩ twehire na tũgĩkũiria ngoro nĩ ũndũ wa mĩtugo itũ Ngai, nayo gĩtũirĩra ngoro gĩtũrekereria. Tuhonokerie bũrũri witũ, ndũgetĩkĩre mũthamaki gwathanwo nĩ jeshi, nĩ tondũ mũthamaki twĩho. Nĩkĩo tũkire Ngai, tũgũthaitha wĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Mehia mothe wanekwo Ngai wakwa nĩ anene na thamaki, nĩ atungatĩri na thenjeri. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha ũrekanĩre, woirekanĩra Mwathani, sameheana Bwana dhambi zote ulifanyiwa, ukiinera thamaki witũ ngoro, ukiinera thenjeri ngoro, ukiinera ciana ngoro. Mwathani nĩ twahera, tũrekere Ngai, ũtũhonokerie bũrũri witũ. Ona thamaki Mwathani ti kwenda kwao, nĩ gũtongorio nĩ nda ciao, nĩkuo gwatũmire meke ũguo. Ngai mahonokie, maiguĩre tha, ndũkareke mathire, tũgwathwo nĩ Ngai, tũtingĩhota gwĩtongoria, no nginya tũgĩe na atongoria, na nĩkĩo mĩitĩ-inĩ Mwathani magarũre, macokie njĩra-inĩ ciaku, na githĩ matithiaga hekaru, na githĩ ona arĩa matathiaga hekaru-inĩ na githĩ matingĩraga mĩthigiti. Woi Ngai, Mwathani magarũre, reke maiguĩre rũrĩrĩ tha, maiguĩre atumia tha, cũthĩrĩria ng'aragu, matue na gũkũ thĩ ũrĩa kũhana. Ithuĩ twĩ ndungata ciaku, niĩ ndĩ mũira wa ũrĩa thĩ kũhana. Atumia maragagia kũhe ciana nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhinyĩrĩrĩkire. Atumia nĩ magire gĩa kwĩhumba, ciana ingĩ ikaga gĩa gũthoma, na tondũ wa kũrũkũri kayanda. Mwathani iguatha, mahonokia, marekere, wasamehe Bwana, marekere Ngai, rekera thamaki, rekera atongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ twagũthaitha, kuna roho imekuwa ikizunguka Bwana. Kenya is not a hustling nation. Kenya ni twarega Ngai. Kenya is not a hustling nation. Ngai kĩgongona gĩkĩ kĩa hasũra nĩ twakĩrega rĩu, nĩkĩo tũrakararia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kenya is not a hustling nation. Kĩgongona gĩkĩ gĩtangathirwo na gĩkĩ gĩa meri, nĩ tũrakĩruma rĩu, nĩ tũrakĩgũithia rĩu. Kenya ti hasũra, katika jina la Yesu. Kenya is not a hustling nation. Kenya ni bũrũri wa maua iria na oke. Kenya ni bũrũri wa iria na nyama. Kenya ti wa hasũra, na twarega mahasũra Kenya, na twarega mahasũra Kenya, na twarega mahasũra Kenya, na twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
turaiga Kenya Nagua. ciana citũ nĩ ikorogama ciana citũ nĩ igotonga biashara zote zitasimama biashara zitasimama zile zinaisha zitasimama huduma zitasimama promotion kazini zitasimama mwathani nĩ tũragũthaitha Nagua Ngai. Ngai ndĩrathire industrial area Ngai. ndĩrakora makambuni nĩ mahingirwo baba Nagua mwathani. Ngai Igua tha. woi rĩu nĩ tũratangatha makambuni mau mahingirwo mwathani etĩkĩra mahingũrwo nĩgetha andũ mone mawĩra Ngai witũ. ino waretwa rĩa Yesu Katika jina la Yesu Kristo. kampuni zilizofungwa Njoo Bwana. tunasimama na tunatangaza ati ya kwamba zitarejea katika nchi yetu ya Kenya. Mabiashara yaliyofungwa tunatangaza siku ya leo yatasimama tena. Manyumba yaliyofungwa tunasimama, tunasema yatasimama. Kilimo yetu itarejea. Oremi witũ nĩ ũgũcoka. Mwathani oremi wa iria na macani na kahũa nĩ tũraũtangatha Kenya itarejea thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũra hamwe na andũ ake na kĩroikara hamwe na inyuĩ ta ũrĩa mbura ĩno ĩroira. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩmurĩre ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa mbura ĩno ĩroira kĩrathimo kĩa Ngai kĩromurĩra ũguo inyuĩ na ciana cianyu. Kĩroire na bũrũri witũ ũguo turĩre ũthamaki ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Etagwo Ngai nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani nĩ agũtũra rĩu tene na tene. Jehova nĩ agũtũra agocagwo nĩ ndũrĩrĩ na iruka cia Kenya tondũ nĩ mwĩhokeku na egũtũre Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Sitaki mnyamaze hivyo, mumenyamaza. Ngai witũ aromotoria. Amen. Ngai witũ aromotoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromotoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aromwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jesus name. Nataka majina haya ya watoto. Ndirenda marĩtwa maya ma ciana nilete hapa. Haya majina ya watoto wetu yaletwe hapa. Ndirenda mumaturanire hamwe marĩtwa maya mekire ndoo-inĩ ĩmwe mothe pamoja na watoto wengine. Weka hapa yote. Ninatumai majina yote yawekwe. Majina yote. Majina. Wachungaji, Apostle Rose, nataka tuseme jambo. Wachungaji, wale wachungaji wote kujeni huko pasana. Wachungaji wote mpanda juu. Wale mko hapa, Apostle Job, tupande juu tafadhali. Tunataka kudedicate. Wachungaji wote padeni hapa tafadhali kwa heshima kubwa. Shakantara rabo zeketa. Motikamake. Mvueni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nekora ikarete gotekura. Na torere kage igongona ekoira. This is a sign. Ngai kwena andu areka. Na mahoya maitũ nĩ maiguĩtwo. Ngai witũ ndareanagira ng'ũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndirenda Pastor Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda tuthiũrũrũkĩrie marĩtwa maya. Apostle Jane from Nakuru. Na Apostle Jane from Nyeri. Apostle Rose. Pastor Esther. Karibiani haya majina. Pastor Judy. Ndirenda ithuothe. Ici nĩ ciana cia bũrũri wa Kenya. Na nĩ ithuĩ twĩhokeirwo mĩoyo ya bũrũri ya ciana ici. Nĩ Ngai. Na ithuĩ twĩhokeirwo bũrũri ũyũ. Nĩ Ngai na ciana.
Ndirenda muge kiugo. Ndirenda uge kiugo Pastor Jude. Baba, tunakushukuru, tunakuinua Jehova. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya watoto wetu Bwana. Tazama hawa wazazi Mungu wameandika majina ya watoto wao. Tukisema na tukitangaza siku ya leo Baba yetu, hawa watoto wetu Mungu tumesema watabarikiwa. Hawa watoto wetu hakuna wakati watapotea. Tunasema na tunatangaza Bwana, kama vile wazazi wamekulilia, kama vile wazazi wamekuita, ni kwa ajili ya watoto wao Bwana. Kila mmoja maridima ametangaza na akasema jinsi angependa watoto wake wakue. Na sisi tunasema maridima, ukasikia kilio cha wazazi, ukasikia kilio cha wamama, ukasikia kilio cha wazee, wakilia ni kwa ajili ya watoto. Tukitangaza na tukisema watoto wetu hawataangamia, watoto wetu hawataisha, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, tunanena na tunasema ya kwamba watoto wetu watabarikiwa, watoto wetu watainuliwa, watoto wetu tunawatabiria majina makubwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, ikiwa kuna wale wamefungwa na maroho ya madeva worshiper, na maroho ya wachawi, na maroho ya waganga, tunatangaza na tunasema kutoka siku ya leo hawa wakafunguliwe, hawa wakafunguliwe, hawa wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, tunanena na tunatangaza ya kwamba ikiwa kuna maroho yamekuwa kiandama watoto, kutoka siku ya leo tunayanyamazisha, tunayanyamazisha katika Yesu mwana wa Mungu. Ikiwa kuna mtoto mmoja hapa na amekuwa mgonjwa, tunatangaza kutoka siku ya leo, tunatangaza uponyaji. Wapokea uponyaji, wapokea uponyaji katika jina Yesu mwana wa Mungu. Tazama kuna haya madhabahu. Jehova yananena kwa nchi yetu kinyume na maisha ya watoto. Hii madhabahu ya gazim tunayatangazia ya kwamba haina uwezo. Tunabomoa madhabahu ya gazim, tunabomoa madhabahu ya lesbian katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza na tunasema haya madhabahu haina uwezo ndani ya nchi yetu ya Kenya, haina uwezo ndani ya watoto wa Kenya katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, tazama huu ni ule uovu Bwana ulifanya Sodoma wakaangamia, na sisi tunasema Kenya haitaangamia katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, Jehova, kuna wale watoto Bwana wamepelekwa kwa miungu ya mbali, wengine wameinamia miungu ya mbali, wengine wameinamia miungu ya kigeni. Tunasema na tunatangaza, tunaangusha madhabahu yote ya wachawi na waganga, madhabahu ya madeva worshiper, madhabahu ya majini, tunaangusha katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu, simama ukatetee watoto wetu, simama ukaficha watoto wetu. Tunasema damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikazungukia watoto wetu, malaika wako wa ulinzi wakafunika watoto wetu wakienda na wakirudi. Tunasema mkono wako Yesu uwe juu ya maisha yao. Wale hawana kazi wapokee kazi katika jina la Yesu Kristo. Wale wamefungwa na ulevi na wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo majina ya hawa watoto na wale wengine hawako mahali hapa yakabadilishwa katika jina la Yesu, yakabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Hatutalia kwa ajili ya watoto. Tunajua na tunaamini ya kwamba kutoka siku ya leo maisha ya watoto wetu yamebadilika katika jina lako Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tumetangaza Baba, umesikia kilio cha wamama, ukasikia kilio cha wachungaji, na yote tunasema tukiitikania ya kwamba yametimia katika jina lako Bwana na la Mwana
na Roho Mtakatifu. Amen, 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 amen. The mighty name of Jesus. Watoto wetu watasimama katika jina la Yesu Kristo. Yes, Jesus. Itikira hodhaidheka. Musiondoke kwa madhabahu wachungaji. Musiondoke. Musiondoke tafadhali. Itikira hodhaidheka. Itikira hodhaidheka. Yes. My dear brothers and sisters of Kenya, I stand before you today as a prophetess called to intercede and speak hope over our nation. During these challenging times, our beloved country is facing critical conditions, political unrest, economic hardship, corruption, and many other challenges that weigh heavy on our hearts. But I want to remind you today, do not lose hope. Do not lose hope. The God we serve is faithful, and He has not abandoned us. Through the Bible, we see how God raises up His people in difficult times, calling them to stand in the gap for their nation. Just as I stand here today for Kenya, we are not powerless in the face of these challenges. Just as Esther and Mordecai stood firm for their people, we too must stand firm in prayer and action. The political uncertainty we face may cause fear, but we must remember that God is the ultimate ruler, and He alone holds the future of Kenya in His hands. The economic challenges we experience may bring stress, but we serve a God who provides even in the wilderness. Corruption may seem to run deep, but our God is God of justice, and He will root out every form of justice as we continue to cry out to Him. Kenyans, I urge you not to be discouraged by what you see around you. Instead, fix your eyes on the Lord, who is able to do the impossible. Let us not give up in the face of adversity, for God is raising us up as people of prayer, a people of faith, and people who will stand for their righteousness. The time is now for us to seek the Lord like never before, to humble ourselves and pray for the healing of our land. I encourage you to stand in the gap with me, to lift up our nation before God, trusting that He will bring change and transformation as we pray. We must also commit to living out the values. We seek justice, integrity, and love for one another. Kenya, God has destiny for us, and no amount of corruption, political turmoil, or economic difficulty can stop His plans. Let us remember that light shines brightness in the darkest times. Be encouraged, for the Lord is with us. He will restore our land, heal our brokenness, and bring hope where there seems to be no one. Together, let us rise in prayer, faith, and unity, knowing that God is at work, and He will bring Kenya into a new season of peace, prosperity, righteousness. May the Lord bless Kenya and strengthen us well in this time of trial. We will see His deliverance if we do not lose heart. Stand firm and let hope arise. May God bless Kenya. May God bless Kenya. May God bless Kenya. May God bless Kenya. God do it. God do it. God do it. God did it. God did it. In the mighty name of Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wachungaji, Mungu akawakumbuke. Apostle Jane from Nakuru.
from Nyeri. Wachungaji wote tumekusanyika, Apostle Rose, Apostle Job, Pastor Jeff, Pastor Judy, Pastor Monica, Pastor Mother, Pastor Joanne, Pastor Esther, Pastor Hannah, Apostle Jane. Hey, Pastor Ann, where is you? Pastor Ann. Oh yes. Prophetess Mercy, these are prophetess. Prophetess Mercy, where is Apostle Rose? And Apostle Rose. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilia wachungaji tafadhali. Tumekuwa kwa maombi. Leta shangilia wachungaji. Tuwashangilia sana. Rekesheke nterabo. Na washukuru wa mama wote. Wazee wote wenye tumetoka. Tunajua Kenya, it is not going to be the same again. We appreciate our Farodhi team. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Farodhi. Farodhi TV. Leta shangilia. Leta shangilia Farodhi TV. I'ma make this happen. Tushangilie Farodhi TV. Hey! Amefanya haya maombi akafikia hapa. Tafarire no ni ya kwirora. May God remember him. May God bless Farodhi TV. Amefanya haya yakafanyika. In the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Na wewe jishangilie ukiwa hapa Waroiro. Umetoka bali jishangilie. Jishangilie. Wachungaji, let us appreciate these women. Let us appreciate. Let us appreciate our praise team. Wametubaraka vizuri. Tuparashete our praise team. Wametubaraka vizuri sana. Hey! Hey! Makinya okahaha. Okahaha. Tuna appreciate DJ. Niki appreciate you kijana and his team. We appreciate DJ Sasmo. He's a good kijana. And this kijana is the kijana. Nedramenya haha ni moko igwa gothigina. Eno bura tha ici. Tondu ni twahoya na Ngai ni aigua. God bless you so much. Kijana, oyo ne joy ni moko mumenya wega. Aige matira mumenyete. Ni tondu twatongoria ni John wa Kigoso haha. Na timu Mr. Jacob and team. Nedramenya o kijana. We oruta irato iria ndaihu. Ni tondu na twahoya. No nginya tugose Ngai ni tondu wa gutoigua. Tondu ariaga Kigoso. Ndere urute torato. Kathie Kigoso ine. Tutongoretio ni timu na mwana kioyo. Na ni mokuona riu kwerifa Johero. Ni tondu ni turagosa. Aigaga ariaga rugoso. Na no nginya tumwanake kiri ariaga. Si ametusikia. Lazima naye tumpatie chenye anahitaji. Anahitaji sifa. Na tunaamini yote tumefanya amesikia. Katika jina la Yesu. Msiteseke sana na watoto. Mumewaacha kwa madhabahu. Mumewaacha kwa madhabahu. Msiteseke sana na government. Tumeiacha kwa madhabahu. Twatigera Ngai. Akiore kwenda na oreu. Akiore kore kwenda. Amahira kore komahira. Itho witone twaruta. Rocio tuko mahali hapa. Mapema kabisa. Tuko mahali hapa. Tukifanya declaration. Na damu zaida. Wewe koraihu. Erendo mauti Kenya. Omera moimera. Na tondu no nginya tukadedicate. Forori wothe na muno mauti Kenya. Kwe Ngai. Taino wale tware Jesu. Ngai witu amweke wega. Ngai witu amweke wega. Tugethie na mbere na maundu maria mangi. Taino wale tware Jesu. Kuna mtu angetaka kuokoka before tumalize? Mwenye anataka kuokoka. Mwenye anataka kuokoka. Umera. Mwenye anataka kuokoka. Simama hapo unaombewa kuokoka. Mwenye anataka kuokoka. Kuna mwingine anataka kufunguliwa. Netwaga osagai. Oyo wahonoka. Okay. Tureda Pastor Monica. Hoera mundu uyu. Kuna mtu mwingine anataka kuokoka. Hoera uyu wetekia. Kuna mgonjwa mahali. Na tondu ni twahoya nginya mirimu gutakiri. Gutakiri ona ara me thibitari. Inywe mwe haha mwena andu anyu me thibitari. Ira turakihoira na ninyamukirite miujiza na thimo.
ona aria mwe haha mugukirorerwo rorere na ciana cianyu ne Ngai gotire mĩrimũ rĩngĩ katika jina la Yesu. Amen. Na wale wana watch online, wewe kama unataka kuokoka na unatufollow online, onawe wetĩkanĩria na mahoya maya na nĩ ũkũhonoka. Ucoke watĩke hau na uge atĩ nĩ wahonoka, na nĩ ngũcokeria ngatho timu yothe ĩtũmĩte maũndũ maya makinyanĩre. Mtu wote amejitolea chochote ametoa, angĩ maratũmaga nginya ciringi 10. Ngai witũ aramũrathima mũno, mũnene na mũnini, othe mwerutaira mere yanyu, wengine mnajilipia fare mnakuja sababu mko na mzigo. Ngai amũrehe kĩndũ na kĩngĩ, Ngai aririkane ciana cianyu na tũkerekagia. We appreciate timo yothe. Kevin, Bwana Yesu asifiwe. Let us appreciate that kijana. Lakini tu hapo ukiwa mwana ndamara mu appreciate. Kaino wale tware Yesu. Ngai witũ amũrathime mũno na mweke maũndũ mega. Leo mwana kĩoyo ũrenda kũhonoka, hoerwo kũhonoka, ahoerwo kũhonoka, tuthie na mbere kũu kũngĩ. Ngai atũrathime na twĩke wega, na rũciũ twĩgũkũ tene. We ũtathiaga kanitha, we ũraigua kotako kinyete mũico. Tunapatana hapa kesho siku ya 3 tukimalizia vile Mungu aliongea mahali hapa. Aigirane thiko ithatũ na rũciũ nĩyo ya mũico, na ciama irikonekana gũkũ. Miujiza yenye itatendeka hapa. I believe. I believe. I believe. I believe. Ngai witũ nĩ akeyonania. Otoguo eyonania ũmũthĩ. Na nĩ akamwareria. Gũtirĩ mũndũ kainũka atarĩ mwarerie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. In Jesus name. Thank you Jesus. Nataka tuombe kijana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu tuongoze worship. Oh yes. Uga Jehova Ngai. Nĩndoka kũrĩ we. Niĩ ndĩ mwĩhia ona wanyona. Nĩnjĩkĩte maũndũ marĩa we ũthũire na marĩa wonaga me magigi. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩndoka harĩ we Jehova, ũnjiguĩre tha na ũndekere, ũcoke ũhonokie, ũnjokie gwaku, ũndue mwana waku. Ngai witũ arogocwo. Mwathani mwega na mũtheru, ithe wa kĩgongona, we ũtũũraga igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũnene. Ngai mwega na mũthingu, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũnene we ũnyonete. Mũthamaki wa tha na wa ũnene, nĩndanyiha Ngai witũ nĩgetha ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũyũ ũmwe Mwathani wetĩkĩra kwĩrira na umbũra mehia make. Ũyũ gũcina wegĩtĩa mũthamaki wa tha nĩ tondũ wa ũyũ ũmwe Mwathani wetĩkĩra gũkũigua Ngai, nĩ tondũ wa ũyũ ũmwe Jehova Ngai ithe witũ wetĩkĩra kwĩrira. Nĩndagũtĩa na ndagũkumia kĩgongona kĩa ma. Ithe witũ we ũtũũraga igũrũ. Mwathani mwanake ũyũ nowe wikaneria, nowe wikaneka maũndũ marĩa ũthũire. Ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, tondũ nĩerira na imbũra mbere yaku, ĩtĩkĩra tu Jehova Ngai kũmũiguĩra tha. Ũcoke Mwathani Ngai wakwa, ũmũrehera mathirĩ mothe Mwathani. Ngai witũ ũcoke ũmũkũũre, tondũ we na hinya na ũhoti Mwathani. Kĩmuone rĩu Jehova Ngai, kĩrĩa gĩothe kĩamũhĩngĩcire. Mũthamaki wa tha na wa ũnene, ndoka kũmũhĩngĩcĩrithania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe kĩamuohire, ndoka kũmuohora Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciugo iria ciothe ciaririe mũgarũ igũrũ rĩake, ndoka kũitharia Mwathani. Rĩu mũcenjerie meciria, theria meciria make, eroia meciria make Ngai, nĩgetha ithe witũ akwende na akũmenye mũno makĩria. Wekaguo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũmũhonokia kuma mothe Mwathani mwega na mũthingu. Reke etagwo mũthingu Ngai, na gũtikanagĩe ũndũ Ngai witũ ũngĩgĩa mbere yake mũcirithie, mwamũrania na maũndũ marĩa aneka. Wekaguo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, toguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Father God, Ngai akũrathime. Uga Mwathani arogocwo. Uga Mwathani arogocwo. Uga Mwathani arogocwo. Ĩra andũ aya Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai akũrathime na akwende. Amen. Amen.
kinyera nyumu ine ene weka yura kurenda iria inene rekwonire rekiura Jordani yako igwe gicoka thutha aragĩrĩire ĩkoima maĩ andũ aku makanyua ene weka yura kurenda Yeah.
Twambatana mwĩrĩ wao nĩtugeragia wega ũguo. Twambatana mwĩrĩ wao Wapi zako na vigelegele